Hathini wa Kameme TV utagwe kwirite ikereka riri ni ikereka ria mazoezi ni ikereka ria gukorwo tugithongia miri itu ni ikereka ria gukorwo tugikimenyerera miri no mwathani atuhete nayo tondu niyo tuikaraga niyo ya mbere utathie kwanjia kwaria na andu kuunja ona kumaikiria ciugo cio tukwaragia horo wacio we mwenyewe wamba guikara thiini wa mwiri uraumenyerera atia na turanjugire ti tu ni undu wa ku lose kana kugia na summer body oya nayo it's okay no giaga are you fit ni ukuhota kuthurana na twana twaku ku ni ukuhota gutura muture mugashiru kio twi haha na uthari atia Mr. Ndikwiriga tirigaine tiri na uru na bara minute yes nditha muingi muno kuma tukiria kie mwena ucio wa Thika Road no thayo muingi na tutire na bara na hanini yes kumba kumageithia kinde mageithie ithikai muno mwiroreri amaritwa njitagwo murathi wa Chege ndi muthuri na ndi muthuri wendete mazoezi muno mari hau muthuri wendete mazoezi muno na gwitu ni hari itura ria Kimbo Matangi Ruiru kuni kungithia kurimutha gym yako kana facility yako itagwo Impera Fitness koragwo hau Kimbo ungikinjetha no ngore hau kana ukinjetha na ndari yako ya thimu niyo 0721 168402 welcome on board twajireria mazoezi momuthi na tuna video ya muthenya umuthi tureka kindu gitagwo plank hold tureka plank hold plank ni guko plank no huthire moko guo okay ino itagwo full plank hold kana huthire elbows yes iyo ni tukwajireria nayo ndio kana twe nayo kana gutuonia nayo twe nayo kitombe tuone nigetha twike challenge twa muthenya wa umuthi ririkana every Thursday tukoragwo na challenge nigetha ugerie kuona kana na by the way jugaga jaribu kusukuma mwili geria tu kutindika by the way it all starts here shirigia ndingihota but wa utindika kidogo ukona ni wahota kitombe tu ni video ya muthenya wa umuthi nigetha tuguthie na mbere mwiroreri wa Kameme TV mukira ngeithi ciakwa umuthi wiki ino kuma umuthi wiki ino turahuthira tureka challenge ya plank hold turahuthira offer ici igire witha wike ino ya full plank niwe no reko ni jambe ino ina guo njiro kana huthire ya igokora kana elbows niwe reko ni jambe ria plank teithagia muno na core yaku go strengthen core na go strengthen glutes na go strengthen shoulder koguo ni rahe ciande ciaku hinya ikahe mugongo waku hinya ikahe jikariro hinya na ikahe ona nda yaku ukumbere hinya wa kugia strength migerie tuone ungiota ku hold for how many seconds atwikirie ga video kau mwiroreri geithika umuthi wiki ino challenge itu turamita plank hold ugirora haha tuna mithemba iri turahuthira umuthi tineno ya elbows kahuthira Thank you very much on your plank na rikana ungihota kumika oria hana by the way it is in the mess that you learn aikoni ukogwa ukokira no wike video kana no we video ututumire hare thini wa WhatsApp ito iyo hau thini wa namba iyo hau thini wa TV yako kana urona hau geria please nigetha tugithii thabari no tukire hamwe ndigwo wiga plank ni teithia glutes ni thega muno na glutes by the way ni thega muno na corner glutes very serious note yes ona ndi serious no iteithia join con muno tondu ni urumagia andu igi tukihuthira itokorwo matuthuthira haha no nyu ndu wa mwikinyire haha thutha ko huthirite ko wikinyire haha ko ki strengthen haha jikariro wana ni thega muno na aya umuthi ukwenda tuthia atia riu umuthi yes ya twike kindu gitagwo hit kuga atiriri it's high interval training intensity training high intense interval training yes high intense ni kuga tuwika mazoezi maya twina ka break kanini muno very minimal break no tukwajire ni exercise ithatu tugacokera maita matatu tukarikia so umuthi actually mwirori guchani akomaka tota koya kanya kanini muno makiria tondu turenda itwike ni kindu cardio ithondeke ngoro na mahuri maku muhihirie andu aria kuhuma na ihenya ino ni njega muno nayo aramenda kwambata stairs sacio maremagwo ino ni kuhota guikia na gupush cardio yaku tugaga cardio ni njega muno tondu ni ngoro yaku koguo ni undu wa muhuriro waku wa mwiri wa ngoro koguo ni njega muno na tukwajiriria kindu na mundu o wothe no weke hit ino ni njega ona we minimal teria itagwo ya asthma ya kuhihia anybody ha mundu wothe wina murimu tocio wa asthma wanjagiriria kahora ungigakinya handu na tweraga aria twikana nao mazoezi maita maingi ungieka exercise uremwo ni kwaria uremwo gutaukwo ritwa aborogame ni kuri mundu ekaga karemwo ni kuga njitagwo murathi yes ati ngakugeithia wi mwega ukaremwo ni kwaria tigana nayo undu wa keri mwirori ikonyuri thina wa ngoro woe 220 iyo maximum heartbeat so woe 220 minus miaka yaku
Taguo koni ndwa miaka 40 guoya 220 minus 40 kucio kake 180 kogo maximum heartbeat yaku no kuro 180 ikikona konyure thima makihuthagira smartwatch ugikona ni irakira hau horera gore horere kugo mundu atwanjie kahora tukwanjie kahora right utwe mo twajiririe na riri twika kindu gitagwo jumping jacks nicio jumping jacks icio twarikia jumping jacks twika kindu gitagwo mountain climbers ino haha mountain climbers tukimika mwiroreri ciara ici ciaku cia moko na shoulder ino ciothe cross iraini imwe kwa andu mekaga uguo makometi uguo aca ukorwo thongete mbere uguo ati haha guku guoko na shoulder yaku cieke ci hamwe straight line uguo so gatwara iru kahora thiini uguo ugicenjanagia you alternate alternate maru rimwe kahora cio tukwanjia nacio ici ni cigana icio jumping jacks twika gibao coka tuthie ha mountain climbers twike gibao tuthie uguo maita matatu gibao tutikwanjiriria muno mwiroreri geria hari ungihota okonyo kuhota 15 kana 10 waigwa no wahuma take a break haya twanjiririe on your account on my account mwiroreri twanjiririe gibao twanjie 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 more 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 twariki hau tuthi haha thi twaigane hit goti warm up guko kwa ugeka hit you don't warm up this part of the warm up ni part ya warm up nikyo drama iko ino ikoro ni part ito ya warm up yo mundu so ugire mountain climbers oni uguo moko kwakikisha guko na shoulder she straight line siko gatwara iru thiini ukuringana na advancement ya mwiroreri no thika hora kana utenyerie uguo ndirathi kuringana wikia we ni kwanjiriria wanjiriria kana ni uthiaga mbere muno hamwe kwanjiriria tuthi na mbere mwiroreri gibao gitare uguo no uguo iyo ni imwe gugane 1 2 kasha haya ukore no komo thoni kumwe kwanjiriria let's go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 to go 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 okuragia warm up okuragia warm up no ame warm up tucokere so just holding our breath for 30 seconds holding our breath breathing in breathing out for 30 counts so nika break in other words ramu break here 30 seconds 30 seconds yes. in between 30 seconds then now we go back again twacokera the same two exercise jumping jacks mountain climbers maita matatu 3 reps 3 sets tutare 20 seconds to go just breathe in breathe out no goda kwira mwiroreri ugigwanyura homa na ihenya muno ukogihota gwika 10 uhorere ugetenyerie muno kuringana na mwiri waku na ciiga cia kurura cigwa cia mwiri 10 more seconds 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 we sawa sokerere giru jumping jacks haya you ready to start na mundu wothe gukona thina wa maru orada muonetie last time you step on the side uguo twajiriria haya tuthie mwirori twajiriria 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 to go 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 kwenye chini mountain climbers mwiroreri twiga ino yetagwo high intense interval training tu ready twajiririe wethi ukahora ugurathi ati na bara gibao mwiroreri twajiririe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 that's 10 to go 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 good job another 30 seconds you break in
Breathe in, breathe out. 30 seconds, breathe. Hamo ndugere mone gwekanya mwe. Ade? Yini? Kwa andå ndiramenya. Yes. Wotokora intensity yo iguru muno. Okay. Ndarahota guthii na pace yo turathi nayo. Nikio ndirakwira mwiroreri, thie na pace yaku. Wona nturatenyera muno, reduce your pace. Waigua reps itu ciguru muno, andu arika gibao, ika 10 ona 8. Okay. No unyihe reps yaku. Okay. Tuginye weke 20, no weke 10 kana 8. Tuhe mega. Magoro. Another 10 seconds. So breathe in, breathe out. Okay, relax. You breathe in, breathe out. So they call 30 seconds in between. That 30 seconds in between is adequate. Okay. No kurigana na workout ile kumreka. Okay. Kwa workout tugeka in between breaks to the deke mo. Okay. Deka igiri. Okay. So don't only body weight na ni very light. Eno ni beginners exercise. Okay. Ni amundu rajiriria. This is beginner. Ni beginner. Eno ni amundu rajiriria, eno ni beginner. On a mountain climbers. Very long time. Mountain climbers ni ngumu. Ino ni ngumu. Ndakwirira atiriri. Exercise ya mwiri. Body. Utakohuthira body weight. Oh yes, body weight. Utakohuthira equipment. Tondu number 1 no nginya uhuthire weight yako. Number 2 form yaku. Okowe na kilo 8. Ni kilo 8 roya maguru macio. Okay. Ngire tuma ikoro idito. Okay. Tuthi na mbere set ya mwisho. Okay. Twajiriria bado the same. Yes. Jumping jacks. Okay. Okondo kota gwika 20 mwiroreri ika 10 kana 8. Twajiriria. Bora ni weka. Tutwarane. Haya. Twajiriria? Yes. Let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 to go. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Good job. Kuma hau. Begira mountain climbers. Nisiara mabata kairema sieto mountain climbers teke. Kia bata irema. Aya twajiririe. Uko ready? Okay. Breathe in, breathe out. Let's go. We start. Twajiririe mwiro ready. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. That's 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Good job. Ru, mwero ready. Uruka another 30 seconds. Breathe in, breathe out. Katumo geretu ke 1 minute. Katu. Yeah? Nigetha rutu ndagika wegi. Tuthie rutu igira the other set. Utwajiriria exercise igi. Okay. Eno. Nyoko jorete warm up niki kana warm up niriku. Kiutumia kiutuma twajie nayo. Nigetha tuike bado ni warm up no ni bado patia exercise. Okay. Tonona maguru, kuma maguru, pinyada, mugongo, ciande, moko. Utaro tathi na wisawa. Mwiri wothe no wagya ki? No wagya urugari. Wanyita urugari. Mwiri wothe no wagya urugari. Ruto ima hau, tuigire ici ingĩ tukwanjĩrĩria nacio. Kwanjina exercise ingĩ ithatu. Ici cia mbere. Kĩndũ kĩa mbere tũgĩka kĩndũ twĩtaga forward lunges. Okay. Wakinya mbere, ũguo. Okay. Alternate. Alternate ni kuga ũgĩcenjanagia kũgũrũ. Koguo wakinya na kũrĩo ũgĩcoka ũkinye na kwa ũmotho. Tugicenjagia tugutara 10. Iru niwe guturuma thi. To nginya ũhutithie thĩ. Okay. Na ũkonyo kũhutithia thĩ, ũhutithie thĩ kahora hanini mũno. Okay. Ndũkaguthithie. Okay. Nigetha ndũgakorwo na injury cia maru. Koguo no bata ni ũikũrũke thĩ tu hau coke ũcoke. Kana honyora andũ makĩoha tũnyamũ gũkũ. Acio mohaga mũno maita maingĩ nĩ injuries cia maru. Cia maru. Haya. Riu iyo ni exercise ya mbere. Exercise ya kerĩ tũgũcoka haha mati-inĩ ĩno. Wenye ũgũturia maru, ũguo ndurĩtie maru, tũgwĩka push ups 10. Ũguo. Ũrĩa ũtarĩ wahota gwĩka push up no ahũthĩre rũthingo rwake nyũmba. Ona rũthingo rwaku. Rũthingo. Okorwo tuge rũthingo ta rũrũ. Haha ũguo. Ũgaikũrũka rũthingo ũguo rũrathi. Ũnyitĩte rũthingo rwaku. Ũguo, ũrũgame ũguo, ũthi na rũthingo, ũgĩcokaga. Ũthi na rũthingo, ũgacoka. Iyo nĩ njega he beginner, mũndũ ũtarĩ wahota gwĩka. Mũndũ ũtarĩ wanjia gwĩka kabisa. Ona ndarĩka. Okay. Iyo nĩ njega. Ũcio ũngĩ ũngĩhota gũturia maru ũguo no ahote gwĩka. Acio ũngĩ wa gatatũ nĩ niĩ nawe. Professionals tureke ũũ. Ũwĩke push ups. Ĩrĩa ĩbatiĩ. Ũikũrũka thĩ, ũgĩcoka igũrũ. Cio tureka 10. Tuweka nyingĩ. Na ya mwisho tũgwĩka. Na nĩ wokũmĩka. Ĩtagwo hip raises. Okay.
ugokoma mugeka-ini uyu ukoya maguru iguru biũ coka macokia yone uguo kari kwĩyoda kwĩyoya njikarĩro ciaku cikoka iguru hanini cokia maguru thi keyo iguru matikahutie thi iyo ni yaku iyo nao ni yako that's a core good one very good one for core exercise cia core ni kumia ciumagia muscles cia kana ni kunina nda guti exercise deni na gero riko kiria wekaga yes kiria twikaga na exercise ici ni kugeria guthondeka hinya wa guku wa ciega ni guthondeka hinya wa ciega no ti kunina maguta macio methini maguta marethiriro gwaku riko koguo mwiroreri orioreire wega aborie wega coke guke haha no igati weke ici 50 muthenya maheni no kumukuma YouTube ikura finish your stomach within 1 week iyo ni etago marketing strategy do this to finish okay nganga ne jaga tone gituma muruto cio akiuma nyumba gwake agathie gwika mazoezi no kihakiri wirage ati uma waku ni ati kuria uraria nikio kira determine kuria mwiri waku uraikara kindu kina bata ndonani ithatu ya mbere twiga nigwa mbere coka thutha kuguru kuria gwakinya mbere ugacoka ribathi kuu kungi ugoka uguo yes cenjia mwena uyu ungi iyo ni imwe mwirori nguciona nuona atureka tuthie na mbere twendere alright you already on let's start haya right and let's go left iyo ni imwe alternate and go left cio ni igiri tuthie wega tureka cigana tweka ikumi peke yake cio ni ithatu tuthie iyo ni akana mwiroreri tuthie kahora Aikondo ngihota guikuruka uguo ndiraikuruka no winyitirire giti-ini kana unyitirire ruthingo-ini unginyita ruthingo uguo ni ukuhota guthie waikuruka thi kana giti cio ni cigana ithano niguo cio ni ithano ikumi iyo ni agatandatu kahora iyo ni ya mugwanja ingi ithatu cio ni inyanya iyo ni kenda ingi ya mwisho nicio ni ikumi hau ni hega mwiroreri twarikia iyo ya keri twiga tureka ki push ups ndaheana ngerekano akorwo nduri weka mwiroreri turu wahota thie na ruthingo gamoko maku ruthingo-ini ikuruka ucokaga iyo ni njega ya kwanjiriria ucio ungi wa keri utari wahota gwika push up aturie maru uguo nduritie maru waturia maru uguo waikuruka thi ukambata iguru uguo gacoka iguru aria mamenyerete tuike ya kawaida ureke bari ona ndageria kuganjika cia bigina ri na rejeka geria eke cingi cia kawaida tuone gwika cigana eke ne ya kawaida tuone iyo ya kiria ya kawaida no mo push up no mo detire ni uguo yes atuiga ni cigana ngikaitha no njega tiri bara target ni 10 iyo ni imwe nice one iyo ni igiri good job ithatu inya ithano good job tigetinya citigarite ithatu three more igiri ya mwisho ndagutambura Isa, iguteithiririe ukibreathaga in niguo ni ukora speed unathie nayo wa Nagasiana and now you see how difference between men and women. Tondu atumia igire turemagwo ni guthie ndugike 10 na nijike 10 to ginya nige tugitwarane na mutaratara mwiroreri exercise ige ya mwisho ira tureka ya gatatu koma ni okugaga ni hip raises no thithinire okay haya uguo koma flat gamoko hamiena-ini gupisi tiko hora gamoko miena-ini okay riu ndirenda kwioya tikariro maguru mathi iguru macoke thi kahora geria 3 2 1 oni uguo ni sawa kahora oni uguo
na mutwe waku mwiroreri ndogo yaku gitika imethi nigetha ndukahuthire mugongo waku ta siso kahuthire mugongo wita pivot ika 5 kana 10 irio kuhota cio ni 4 good job mwiroreri eno ni njega muno ndirakoe hinya waku wanda haha ni strengthen core yaku muno cio ni 3 kana 7 7 good job cio ni 8 good job at 9 mwiroreri gwihoka nyorahota ugihota gwikona kone 3 kana 4 kurigana na uhoti waku atire bara to nginya ukinyi 10 good job mwena kiria stretcher good job yokuma hau toya another 30 seconds oh nera 30 seconds tusokere twabe tu tekete tu kuza kuhusuka twabe tu humuke 30 seconds to take your time na hit muru ne nyuaga mai ugo ne kunywa mai tumai to ni ugo ndirakuda to nini tio nywete tido ya ugafucha tu kanua okay tondu muru ni omaga muru ni omaga ufucha kanua tumai to nini barikia gufucha kamaiga kando ukanywe muno ningi kwagie stitches gwete ndagitari ndirona makiuga mai ni normally wogagirira maybe it's salt or something is it advisable na neki kana mai wenywa mai ni juga nywa mai wenywa mai kwa ndigi makukwira uhoro wa gwikira ndimo tumwe gwikira uhoro wa gwikira taru ino ni okite na handu ha ndimo ni njui uria ndimo ti njoru kimwiri ona ni ndimo andi ni mihuthagira hamwe na garlic ni ndo njega kimwiri no angiko mundu ungihota kuira uguo anywe na cio remo ni hako ni njugaga okoro ni exercise ureka yes tio ndiro gitukani ndo nyingi we kuda tu mai no huthirio kwa andu makihuthagira supplement kuri supplement ira cikiendagio citethagiriria mundu agika exercises twa ikonyo kihuthagira icio kana ongihota we mwiri waku ya angikoro no uhote guthina mwiri waku uguo gwathe ni hega muno makiria no angikoro nyo nakiremerwo ringi andu mari wonje ngurani odikwenda kuga ati tondu we ndikaga ungidageke angikoro no nginya huthira na moderation tugacihuthire nginya handu mwiri waku ugutuika kana ri ngombo tuika kana ri ngombo yaci kucha 30 seconds ni ciathira ni gwiciria na ndio menda tuthi break na ndagika cigana nigetha ndio ka tukuhota tuthiururukitie ni kunjira ha kubatira tuthi break mekunjira twajiriria o haria kunyita ni break ri ni megutwira gathi 10 mwirori twira round ya keri ni ndio tuguthie gucia tuguthie tuthi break ra ici niguo menda tugombe tugithie break ani gwega makoroma mari karikiria twahucuka wega na turi na video challenge tu ya muthenya wa muthe tukumithaka twacokereria ni plank oikara uguo tukoto tugifocus na gukorwo tukioya meri kana ungihota gukorwo witio wina uri urahota kumioya that's the first thing ati ono kigira gym ni ukahota kuoya nginya ihiga ria kilo 10 ona ria kilo nginya 5 kitombe tuikirie of course tukure tumai na tuhure thithino cokethwa kahinda gakiru kuraihu ndukae guthie haraya Meme TV. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000 na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333.
Gatano gaka tariki 20 June, Pioneer Group of Schools ni maratabania igongona ria gutuga arutwo ao na iheo cia uhotani. Igongona riri rigakorwo cukuru-ini mwena wa Maragwa, Murang'a County. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira K24 TV ni Pioneer Group of Schools, Vitae Abundante. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Tũcokerie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. I'm sure ũguo ndaigua hũcũkĩte kana humũkĩte na ũguo waigua nĩ watinia thithino na nĩ wakorwo ũkĩnjuga kwĩyũngania tondũ kengwĩre in the process ũiguaga wĩ mũnogu but warĩkia gũtirĩ kĩndũ kĩega. The only exercise ĩhapenaga ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ njega nĩ ĩrĩa ĩtana happen. Koguo ndũkana regret gũkorwo ũgĩthongia mwĩrĩ waku kana ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo exercise. Na tuna video itu ya mũthenya wa mũthĩ twĩna challenge na tũkĩrĩkĩria nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkĩmĩka nĩgetha tũkĩmenye nawe kana ũkũhota gũkorwo ũgĩgĩka ũguo. Na tũgũtigĩire ha tũgũtigĩire tuma kĩanjĩrĩria gĩa set ya kerĩ exercise cia kerĩ circuit itu ya kerĩ. Na twiga mwĩroreri circuit itu ya kerĩ twanjĩrĩria na lunges. Alternating lunges, forward lunges. Yes. Twarikia hau, tuingira kindu gitagwo push ups. Twarikia push ups, twarikia na hip raises. Okay. Icio nicio tureka. Tũrathiĩ na ithatũ. Ithatũ. Okay. Koguo ni set ya kerĩ. Ya exercise itu ya kerĩ. Twanjĩrĩrie. Mwĩroreri tũrathiĩ 10, ũguo twiga ũgacenjania magũrũ. Twanjĩrĩrie. Okay. Ĩyo nĩ ĩmwe. Yes. No ũgĩka lunges, keep your chest out. Okay. Kũiga gĩthũri nja. Koguo ndukainame kwa andu mainamaga ũũ kainame iga gĩthũri straight. Icio nĩ ithatũ. Ũguo hana sheni ũguo inya. Yes ivo. Ũguo ivo. Yes ivo. Icio nĩ ithano. Tigetinge ithano. Tigetinge inya. Tigetinge ithatũ. Igĩ igĩrĩ. Ya mwisho. Ani twarikia. Wonderful. Kaigira haha push ups. Kuna tũgũthiĩ nawe. He push ups He push ups. Rani ndũkandora icio cia 15. We thi na pace yaku. Mwĩroreri ũguo tũiguana. Ũthiĩ na pace yaku. Ona weka ithano, weka inya, weka mũgwanja iria ũkũhota gwĩka. Thiĩ na pace yaku. Tu sawa? Twanjĩrĩrie. Na kũrĩ withwe. Haya tũthiĩ. Tũthiĩ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rekireria wagi. Kidekireri komite. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha. 10. Hadi ya kihoma. Koguo tũiguana mwĩroreri. Ĩyo nĩ set itũ ya kerĩ. Nĩguo. Tigĩtie exercise ya mũico haha. Ĩno ya kuoya magũrũ. Rĩu ĩno na arũme megwĩka ĩno ya kuoya. Nĩ njega mũno. Ya kuoya hips. Ici ciothe tũreka. Tire exercise ya gender. You understand why? Wega gym. Haha tiri ũhoro atĩ ĩno nĩ ya arũme ĩno nĩ ya atumia aca. Reke gũkũrege arũme aingĩ maregaga gwĩka hits nĩkĩ? Arũme ngwĩciria masculinity ya arũme nĩ atĩ ũkorwo na kĩmwĩrĩ kĩnene, gĩthũri kĩnene. Okay. Twĩ sawa. Mwĩroreri
exercise itu ya mwisho set itu ya keri ila turikia gatatu Okay. twanjiririe 10 iyo ni imwe tukoe kiongo iguru Okay. igiri oni uguo ithatu ino mana oginya winyitirira nako inya tire bara uguo reka mwiroreri ikore ungihota gwika fatanya ugeri gukopia uguo non seize reka kinyeri 10 ciaku kana 5 kana 4 hari ungihota tora maguru theri hapo borekia good job aya 30 seconds break niguo na hit ni koragwo eguhe muno hit nikyo gweri hit iko short muno thero exercise ni othe tureka wageni komeka within 10 minutes oh okay cicio theru hamwe yeah ndeka 10 so asati korwo 3 minutes yes na ru utare cia kuhuruka cia kuhuruka okay so which is 30 seconds yes and you're done eno ni yuma account ya ndeka 10 tugimikore fati no tondu riu ni kahora ai okay no compare na gutengera ndugi compare na gutengera kodwe mundugaga nie cardio yakwa ni gutengera acha you cannot compare this na gutengera okay. to no ndo wambere haha hena dynamic exercise nyona tukania maundu maingi tukania he kundu kungirateithiriria alright no gutengera umenye tuno maguru ni maguru na heartbeat yaku peke yake okay na ndingi mamenyete gutengera the same distance maticenjagia distance maticenjagia weight yes kana kogo ni kabara karo menyerete ni kama ikoro karo menyerete uturaga hau umenya wathi hau wiki ya mbere ya keri mwiro waku ni wamenyerire ndurahe challenge gutie challenge hau okay tigire ya musho turikie set ya musho ya gatatu niguo muroreri twi lunges turikie set itu ya gatatu tigire cingi cia musho igiri cia musho igiri okay twajiririe haya tuthie iyo ugire twirunge iyo ni imwe yes wirunge uguo that's 2 that's 3 4 Shone idano 6 7 8 that's 9 that's 10 Torekia. Tuigira push ups. Push ups. Yes. Haya. Eno take a very short period. Na no igua murodi gwiciria his. No igua urahuma. Riu hau ni exercise ikoragwo. U push cardio yaku. Tiga tolerance ikoro iguru na endurance yaku. Then it looks like the previous day we're going to uhurukite wega muno. Yes. Nona murodi ari kiguiko guo. Ethamba ukomata mwana. Ukomaga wega muno by the way. Mwana. Ukomaga wega fiu. Tuike 10. Okay. Murodi twajiririe 10. Ui, Jesu haya. 1 2 3 yeah perfect. Tia kuyo iguru. One rugoma flat. Rugoma. One uguo one hivyo. Hivyo. Siganisho. 10 11 12. Dogera igere. Mutio kiogira wa boy muiretu. Sakitito yake ri twarikia. Uturathi kwa sakitito ya gatatu na niyo ya mwisho. Ruto. Eno treka igire. Exercise igire peke yake. Yes, okay. Ririkana sakitito ya mbere. Tutige no emwe. Yes. Okay. Sakitito ya mbere twekire jumping jacks na ki. Sakitito yake ri niyo twarikia. Okay. Ya gatatu tureka tu exercise igire peke yake. Okay. Ya mbere itagwo burpees. Warikie no. Tureketie haha. Burpees ngero. Haya tuthie. Haya. Riu ici ciothe ugire ni cia kuoya mwiri. Yes. Na no wikire mucii. No ucio wikira gwaku nyumba comfortable muno. Yes. Au sitting room kana bedroom yaku ando comfortable. Ona kana hau kanyeki-ini. Na kanyeki-ini? Kuringana na waria wa gwaku mucii. Ni bata ukona kamat kana uguo ni kama uguo na mat niguo wegega. Niguo. Haya ni ndo comfort. Twenda guthi 10 niguo. Twajiririe. Okay. 1 tia kuyoya. Tia kuyoya, tia kuyoya hau uguo. Cio ni igire. Ithatu. Tia kuyoya. Ui. Minya. Tuthie. Good one. Hivyo. This down. Hivyo. Good. Tuthi na mbere mwiroreri. Geria ciaku 10, eka 4, eka 5 kuringana na uhoti waku wa mwiri. Hivyo. Chini chigana kenda. Tuthi ya mwisho. Good job. He wajeria.
Hau ni ndame feel hau. Woo. Okay. Rĩu tigĩtie exercise igĩrĩ tu cia mũico. Tũrĩkĩrĩrie rĩu. Tũrĩkĩrĩrie. Nĩgetha no tũrĩka challenge. Yes, no tũreka challenge. Yes. Circuit ite ya mũico. Yes. Twĩkĩre igĩrĩ. Ya mbere ĩtagwo close range. Squats. Ũhinge magũrũ. Okay. Ũgaikara ũgacũnjũma harĩa hothe ũngĩhota. The farthest you can go. Ũgokĩra. We? Ũguo. Okay. Ĩno nĩ squat ya kawaida. Ĩrĩa tũkĩmenyerete gũthiĩ. Ĩrĩa tũmenyerete. Ĩrĩa tũmenyerete gwĩka. Yes, yes. Ĩno nĩ close. Ũguo. Kahinga magũrũ ũgaikũrũka. Okay. The farthest you can go. Ũgokĩra. Ĩno nawe teithagia kũ? No magũrũ. Nĩ variation ya magũrũ. Oh, ya magũrũ. Nĩ ũrĩa ũtangĩmenyera ndikĩo ndaiga atĩrĩrĩ. Yeah. Ona ko mũndũ atengeraga. Ũgĩtũra ũtengeraga harĩ ka distance the same. Yes. Kamũikũrũko karĩa kamwe. Mwĩrĩ nĩũkinyaga handũ ndũcenjagia tondũ nĩ wamenyerire. Kũu ĩno bado no variation ya squat. Mũndũ ũtangĩhota gwĩka ĩno no ĩke ya kawaida. Okay. Hatirĩ na ngũrani nene. Okay. Right. Haya ndĩrona andũ me mũtambo-inĩ nĩ ngũrũka ngĩrora andũ mĩciko idata kĩrĩ kũraihu. Oka. Ĩyo nĩyo ya mbere. Yes. Ya kerĩ tũiga tũrarĩkia na kĩndũ gĩtagwo burpees. Burpees nĩ ũige moko thĩ ũkarũga magũrũ thutha so ũkarũga mbere. Oguo tu. Karũga igũrũ. Moko. Rũga thutha. Rũga mbere. Ũrĩa ũtangĩhota gũikũrũka thĩ nĩ akorwo na kametha. Enyitĩrĩre kametha kana gacituru. Akarũga, karũgama. That's enough. That is it. Yes. Okay. Rĩu twambe twĩke ĩyo close range. Close range twĩka 10. Burpees twĩka 5. Okay. Tondũ ndaigua ndũciendete mũno. Nĩ Ndikada gũkũhinyĩrĩria twĩka 5. Tigo cia mũgongo. Back days are the best. Twanjĩrĩrie. Haya, mwĩroreri twĩiga magũrũ hau. Okorwo ndũngĩhota gwĩka ĩno close range no wĩke squat ya kawaida. Ti na ngũrani nene. No angĩkorwo no ũhote gwĩ challenge, gwĩ challenge. Twanjĩrĩrie 10. Okay. Ĩyo nĩ 1. 2. Tũrathuna maru? No nginya ũkũnje. Okay. Yes, 3. Oni ũguo. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Good job. Okay. Burpees. Twĩka 5. Tigwĩka nyingĩ. Tondũ ndakigwa ndũgĩciendete mũno. Twĩka 10. Twĩka 10. Mwĩroreri. Twaremerwo tithugie batarĩ twaremerwo harĩa ũkũremerwo nĩho hinya waku. Gwambĩra. Twanjĩrĩrie mwĩroreri. Twĩka 10 target. Ndaiga ĩkorwo ndũngĩhota gũikũrũka thĩ. Caria gacituru kana kametha. Igĩrĩra moko hau. Rũga thutha. Coke ũrũgame straight. Karũgama ũguo. Nĩ hega. Twanjĩrĩrie. Nĩ hau. Yes. Ũgacoka ũguo. Ũguo. Rũga mbere. Ĩyo nĩ 1. Tũthiĩ. Cio nĩ 2. 3. Haya. Tũthiĩ. Haya njokie rĩrĩ aya marauma. Sawa. Okay. Rĩu haya. Okay. Ũguo. Rũga thutha. Wait. Magũrũ hau ha. Nĩ ũguo. Cio nĩ 4. Tũthiaga 5. Ingĩ 5. Ingĩ 4. 3 cia mũico. Ingĩ 2. Ya mũthia. Good job. Mwĩroreri kuma hau. Ogote kũiguanĩte kuma kĩanjĩrĩria 30 seconds. Ciĩtagwo atĩa sekunde. Sekunde 30. Ũkahihia hanini. Kuda tũmaĩ. Ũcoke hanini. Ndika nĩmekire challenge. Itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndĩmuonie challenge itũ ya ũmũthĩ. Yes. Tũgĩthiana na mbere. Yeah. We mwĩroreri wĩ mũciĩ. Abo take break yaku. Kĩgũririkania challenge itũ. Tuna variation 2. Ĩno nĩ ya mbere. Yeah. Ĩtagwo full plank hold. Ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũĩ makĩria ũhoro wa ici no wĩke elbow hau. Na haha no ciciria rĩrĩ. Elbow nĩ kĩru kĩgokora. Kĩgokora. Yes. Na harĩa ingĩenda tũtitirithie mũno nĩ atĩ kĩande kana ciande ciaku na njikarĩro ciaku cikorwo ciĩ straight line. Tabara. Njikare ũguo. Okay. Nĩ ũrona ũguo? Kiande or shoulder? Shoulders and my bum. They're on the same level. Okay. Ndikarĩte ũũ. Oh. Ndikarĩte ũũ. Okay. Ci handũ hamwe. Okay, kuo we straight. We straight. How to?
Nyo goda gutitirithia. Ehe. Gika challenge yo. Okay. Second season ciathira. Ego nĩ njũithirire tene. Anjĩrĩrie. No twanjĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩka ya mũthia. Na tuga it's not about perfection nĩ ũndũ wa maiga wewe huwezani. Tebu fanya yako tafadhali. Mimi as long as you move. Yes. Na ndonagia injury. Then you okay. You're good to go. That's the most important thing. Twanjĩrĩrie ya mũico. Squats. Kũriganĩrwo. Haya. Tũthiĩ. 10 mwĩroreri tũrĩkie. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Good job. All right. Ingia burpees. Yes. Tũrĩkia burpees. Tunadaka 10. Tũrĩkie burpees, tũrĩkie getha twĩke plank challenge. Tũrĩkia plank challenge for 30 seconds to stretch tũrĩkie. Okay. Stretch nĩ gwa bata. Twĩko o twĩ burpees. Burpees. Right. 10 tũrĩkie. 10 tugerie. Haya tũthiĩ. Yo nĩ ĩmwe. Haya nĩkũnja tena haya. Tie bara tũgũthiĩ nawe. 2 3 4 5 6 inya last 3 igĩrĩ cia mũico tũthiĩ mũgiko igĩrĩ hage kiumo ya mũico tũrĩkie enough tunagĩmwe tunaraudigĩmwe kandi sasa no be done igĩrĩ nĩ ũndũ wa time. Okay. Nĩrĩnjĩ kanĩra kĩ nĩ waigua tũraigua ndĩragĩthigina na ndĩrahũma a lot. Wagone gwĩka hit maita maigana kiumia ũngĩhota kũringana na availability yaku ya gũthiĩ gym kana gwĩka exercises. Ona ũngĩremwo nĩ gũthiĩ gym kana gwaku mũciĩ ũkorwo no ũhote kwĩhe ndagĩka 15 o mũthenya maita matatũ o wiki 15 minutes. Yes. Maita matatũ o wiki nĩ ũkũhota gwĩka hit wega and that is enough. Okay. Tarĩu ũngĩrora gũtirĩ andũ twatigia mwĩrĩ ono mwenja. Twahutia mũgongo, twahutia magũrũ, twahutia ciande, twahutia nda. Atige twatiga. Wĩkĩte maũndũ mau mothe. Mothe. Like 15. Yes. Wow. Very nice. Hata tugire plank hold it. Na tutorials no cione. I'm just heko andũ makomacĩte internet-inĩ. Siko mingi sana. No uingĩre YouTube na ũthome ũhoro wa plank, squat, maũndũ ma mothe me mtandao-inĩ. Matao social media niyo igũrũ thaa ici. Nĩ weraria. Wago mwago wothe. Ndũmĩhũthĩre wambe wĩ ũkĩate. Mwago wothe wĩ hau. Rĩu kwenda ta. Tena niĩ nawe twĩke plank hold. Ya 30 seconds. Plank is the ghetto. Yagia. Yo nara mamojohere. Nigetha mwĩrori nake aki understand kĩ turagĩka. Nĩguo. Twĩke hamwe nawe. Okay. 30 seconds peke yake. That okay. Try. Tendra goko ya psych. I'm giving you psych. Bora kujaribu. We will die trying. No wĩke full kana wĩka elbow. Full nĩ uguo. Yes. Ugire. Uguo. Keep your chin up. Uguo. Uguo hiyo ndio full. Hiyo ndio full. I think full is easier. It's easier. Full iko easy. Eno nĩ hũthũ. Ũkĩra eno. Eno nĩ nditũ. Tuweka cigana? How do cigana? Tuweka round igĩrĩ peke yake. Okay. 30 seconds, that's a minute. Tuonjire no nditũ. Turigie leo hũthũ. Mwĩrĩ ũkorwo straight. Straight, ũguo ndaiga. Icemani ũguo. Kĩrĩa kĩna bata mũno. Nona haha mũgongo ũyũ waku. Mũgongo waku na njikarĩro yaku ĩkorwo straight line. Okay. Twanjĩrĩrie tũthiĩ na mbere. Try zero. Nyuma kũhona example. Sawa. Aya twanjĩrĩrie. Okay. Na indĩratara. Mwĩroreri twanjĩrĩrie. That's 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9. That's 20. 10 more. 10 9 8 7 6 5. Hold it. 4 3
2 and 1. Good job. Amigo ate. No, internet bado thogaga. Igwatera thira thutha. Kuyoka mwiroreri ni wageria. Ona ko wahota wika sekunde 10 atire bara. Ino no wajiririe kahora. Ogu urahota kumika ndagika nyingi. No gukionereria ati mwiri waku nyuragia hinya. Mwiri waku wina hinya. Koguo ni kwajiriria hanini uthi wongerere time. Okay. Tuthiege ya mwisho. Okay. Tuke ohobuka tuke eko yo. No ino yako ni good differentiate hanini. Okay. Gumeka yo plank. No menye plank ni variation nyingi muno. Kwina makiria 15. To no koroge ka plank. No ika kitu twitaga hip dips. Ni urathonga mwena na mwena. Na no wike plank umeke na mwena umwe. Ni undu wa kumenyerera metagwa atia love handle. Ici love handle. Na bado no umeke o. No plank bado. Nona ina madoide maingi muno ungihota gwika gatagati. No nacio na kundu kwingi. Nona kuo mwiroreri uthia na riri wajiriria hanini. Ogu mwira waku urathi ukigiaga hinya niguo kuhota gwika maundu ma mothe. Hinya wakwa reke twiki atia. Haya. 30 more seconds turikie. Okay. Haya twajiririe 1 keep it number 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 to go 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Good job. Yoguo. Hey, to stretch. Rĩu hiti itina ikinya muthio muthi. Ngwihoka mwiroreri nake. Ni agega challenge kega. Yes. Magutwe feedback ni magutwira. Megutwira. Next week tugeko hiti ugi kana. No matwandikire. Kana ni atia. I think actually nie ni enjoyaga hito rĩu it's short. Very short. And like exercises cingĩ nĩ wĩikaraga mũno. Tondu I think either you rest in between a lot. No, hit ne guthio thiete within 45 seconds. I mean minutes. Ukoragwo ikirete gym no gekorereka. No kauma. Ko ni magutwe feedback magutwire kana. Matwire. To maintain rege mweri wa mugwanja hit. No menya thaa ici kwanja kwina heho. Na nino nĩ tumago thigine no generate urugari. Yes. Ani yako eseki ya gwika kaundu. Niguo turi uguo ni kuria ki utanathi he andu mariaga he andu matariaga. Geria kuhota kuria an hour before wigirite. Utanagira gym. Variation ni igire haha mwiroreri. Undu wa mbere mundu thia kuoya weight. Ona ni aria ndagika 15. Utanagira. Not irio kirio kiruma. Supplement kana karia marigo. Irigo mostly irigo. Yes. Tiate ningi uthi mukawa urie gima pa. Soke wigire gym. Ni yota kurehera. Banana is okay. Banana ni sawa. No we banana no urie apple kiruta kiu kira ko energy. Okay. Ya to stretch. To stretch ni go tukirikirie. Tuko tuikinikirie na riu ma ni maundu ungika wina trainer. Ma ona gwaku mucio no hote gwika. Okay. Nijikanga na ma training cia muci. Okay. Nithia gutrainira andu muci. Muci-ini yao. Koguo ndikoragwo tu hare hako gym-ini. Okay. Nithia ginya kuri andu muci. Na ko ginya ndu na trainer. Sharia ikuci ginya AI ku. YouTube ku. Kwina apps nyingi muno. Cingihota guguteithĩrĩria kuonereria uria ungihota gwika. No, stretching is very important. Stretching na rakwiria kindu gia bata. Ino ko hana 3 course meal. Hena appetizer, hena main meal na dessert. Ino ni dessert. Ino ni ko na sama muno. Aya. Tukajiriria ha kawaida kaundu kahuthu mwirori angihota kwikira mucii kuguruko kurio kuja thiini turada kenya cia stretch sawa aguo kigathi na kuguru gwakwa njigite uguo thi uguo nona kuguru uko kungi moko maku mere makinyire njara ciaku uka hold how for 5 seconds 5 4 3 2 and 1 kuguru uko tukunjite o guku ndugacenjie guku tagarara gukunge uguo agarara na gukinye thi no na kurange thi uguo yes nyita ngoko kwa motho uguo aikoni kuguru gwaku kurio kuthira kwa gwaku kwa motho ugucie thiini sokerore mwena waku urio ya side uguo rora thutha ri rora thutha soke ugucie riu thiini fio uwe jesu gucia fio thiini ta thutha hold hau mwiroreri 5 4 3 2 1 iyo rakugucia guku jikariro cia ni waigua na haha baru
ya muico kuguro guku tireketie kuguro guku gukunja na thutha uguo ciara ciaku kinyira maguru hold hau 5 4 3 2 1 kinya hau Karikia kuguru kumwe kuguru kungi tucokere oro uguo ugira gukamba weke hau kuigira thiini hau cokeru ciara ciaku unyite njara ciaku cia maguru tuthi 5 4 3 2 1 karikia hau kuguru kuu agarara kungi kinyithia thi ukinye thi kuria kurange thi uguo ndira guku gwaku kurio Uciana thiini na guku uya no mwana uyu ngiru uguo mwana uyu ngi na guku uguo tora thutha for 5 4 3 2 na 1 turekererie kuguru kuu tucoke thutha guku yes coke kinyire hutia hau tuthi 5 4 3 2 1 na gifugu turekererie haha stretch riu turekererie ya mwisho okay yes maguru hamwe ita ciara ciaku cia maguru 5 4 3 2 na 1 turugame tarap nek moi shrug your shoulders breathe in breathe out twarekia otukete uguo tora ciende ciaku na mbere ani uguo cokia na thutha tora ngingo yaku round ndukahinge maitho round mwena ũmwe kahinge maitho cokia uthi mwena ũyũ ũngĩ round ũguo cokia kuma hau breathe in breathe out so breathe in kahuthira maniũrũ breathe out kahuthira kanua tukirita maita mangĩ merĩ let's go breathe in breathe out ya mwisho breathe in breathe out wow na nĩ ngatho mũno mwĩroreri gũtindania yes no mahena ba ndamahe ndari yakwa igucokera ringi ndi gibugu 7 2 1 yes 1 3 8 4 2 inya gibugu 2 ikicokera githungu na ndari yakwa ni 0721 yes 168 402 ngoragwo kibo ungibatara no nyandikire message kana uhurire thimu no twaranirie ndota guguteithia handu urajigwira tha ati urajira huyo jamaa atakumaliza siku moja digitikira uko nino wo iregano gitaunde ko jigwira tha niro ne jigwira tha banega muno ndwa unyitanire na ithu mundu gwitwo Joseph Gitahiwe Pipeline mundu gwitwo Sami Wakarura Kamunyaka Daniel Gishuru ati wonderful exercise but wewe huwezani mimi ama trainer unawezana mimi ama trainer wewe ulisikia wapi mimi siwezani kuria Kayole mundu gwitwo Kamande wa Matunda mundu gwitwo Mose ona ni gatha na mwene Marira asante tukwenda kuingira ikereka ria mohoro ino oka ni mundu gwitwo ndiramenya kana ni ndungu kana no ndimonete kinge haria nigetha tuthomere mohoro maitu but thank you very much ngehoka teka undu wakorwo kioya ririkana ni mirire itwarane na guthongia mwiri but this is the first step na ni ngatho cia mwanya muno makiria we weka kaundu at least riu niro ikinya ria mbere thabarida yajigia na ikinya rimwe ono wahota kwaga kuona results no uri uraigwa ona gukoma wega kwanja warikia withambe urie tondu oneta na handa tha imwe ungiria tha ici we at a certain time ucoke ukome wewe ukombele by the wakite bururi uyu uri utari wona tondũ muthenya wa rucio ni tabarira ya humuka ngitono sisi mware wangethenga kwendithiria hwaini mwega ndukae kunyegenyera mutambo mohoro menjira Meme TV Muthegi wa rũrĩrĩ.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch and